Ndui no wega ona inyu munona ni kuritu gukira mutongoria wanyu ri andu marauga ni mandu ni maramwiria ni kuritu muno tondu maguta no magikoretwo magithiite na mbere na kuongererwo muno na andu ni maraki requestaga kana hari undu maguta mari mangikirugama no ni aragitweretheire ati rimwe maundu ta ma maguta me beyond him no kiria turahoyaga hihi ni kana subsidy no igicoke na no arakihotire gutuonia subsidy no niwe imwe ikoretwo ikiria mbia iria turongania na igoti iria yarihitwo ni ta gukiuga subsidy ni ku forward thina kana ku postpone thina kana kunywa panado wina cancer nigethe kuhorie ruo no wirigirire ruo no rurico ko arauga twinyitie muthiori ihage kiumo tumanaga gugikia tondu no kahinda kanini uguo kahinda kanini muraugaga gakinya 20k uguo 20 what nigetha tuikare tukihariirie na maguta ni mekuongererwo mweshimwa reke tuge tutingiuga ati gagakinya 20k kana 20k tondu maundu ma economy makirio na njira nyingi rucio no igwe bara ya Hamas na Israel ni yathira rucio na andu aracia na aria angi no makiguane koguo tuikare tuna mwihoko gwendani kuhe andu aitu mwihoko na tuikare ta andu mena kwirigirira maundu mega mbura eno iraura kungihota kugie na water harvesting andu a mai nigetha haria rikira tutikage mai no ningi no ikihuthika kuria taraura na njira nene ta Nyandarua gugikuria irio wa mbere mundu muhunu ari o mbere no njuge ni ndirona ni gukwagira no nduramenya ni kahinda rigana atia riu uthimi ucio angikorwo ero nino ni reritwo ndi gukorwo kuo iracokera agia ri riu no horo ucio wa economy kumenya aria magatiga gutindikana ri no haritu no kugie mundu wa nyumba 10 Israel na mere tiga ikurwa na gukiagire na mathikiririe ndagika imwe no njuge horo wa TVET na Kipipiri Technical Institute